Ino yo inyata jogu ogiariria gekoyo okeigue Uzokanie dudu na nigetoria kemwe kimenyithia kebure kure ane matu Mathara wajikie madikariganero bebio na igekaikania madukariganero bebio na igekaikania madukariganero Miroreri wa kiria TV no ya Temptation ndoka guthukiria muthuri uyu interview Ejiguaga jiganeire muno ndiri atwi nawe marikia ati tondu haguthakara wikuo muno Ino ni Tempire TV Jorua cia ruriri. Thank you muno wa Tempire TV ndagioka ringi nguthagathagira maundu mega as usual na kamera ungithiete na mbere hinya notification button alafu usubscribe na ugishare no mothe ngukurahire Waithaka wa Jane and the band nikio rakiona guku guo ndi tofauti no uri ukimenyerete no ni njui utapenda ketunyitana na Waithaka wa Jane and the band tuko tukimenya mamwe kana Maria magi gitumenyithia Waithaka wa Jane. Yes. Ora matuko. Wega muno. Bogeithie muroreri wa Tempire TV. Murori wa Tempire TV ningwenda gukugeithia muno njitagwo Waithaka wa Jane. Tagwo Waithaka wa Jane. Twina my man here tagwo my G-man. Yeah. G-man. Geithia murori wa Tempire TV. Murori wa Tempire TV. Tagwo jire die horaga maya macio magabaga na hau thutha ici cia kurukururia cha ndakuithia muno nie ndi horaga marebe horaga rwimbo na marebe thank you Waithaka wa Jane. Yes. Tututhiria thauti hanini tugitikia na Waithaka tukina ino yo inyata jogu ogiariria gekoyo okeigue Uzokanie dudu na nigetoria kemwe kimenyithia kebure kure ane matu Uyu we inyata jogu ogiariria gikuyu okeigue Uzokanie dudu na nigetoria kemwe kimenyithia kebure kura ni matu. Yani karibuni guko. Thank you. Nenda kimwetha uguo na ndagikena ni nyuke he kahinda ngeranirie na inywe. Twakena muno. Wa mbere muno. Yeah. Waithaka wa Jane no hasa. Waithaka wa Jane ni nie. Ni na Waithaka wa Jane. Waithaka wa Jane ni muini wa nyimbo cia mugithi. Aina nyimbo cia mugithi na ni mundu wendete andu tari uru na mundu karererwo kuria mathio ya Murang'a ni maito Jane na karerwo dewa kanana ni wa kanana hena iretu na anake karerwo ike ni ndarerirwo wiki tondu aya ngini makoretwo magikura riu nie ngarerwo ina freedom ya gwikura na freedom ya gwikura na ngakorwo nyendete mai mamu muno niguo tondu mai mamu gutiri undu angiragia niguo nie ndaina nyimbo cia ndaci na gikurino no ndathia karitha ni ageithike muno mai mamu ne ndimwendete muno niguo taka undu twatigaga Waithaka wa Jane kariku neguka ri ora ati gukorera G-man oro waku wagomvio G-man abiririe tena G-man no G-man ni nie na G-man ni uguo nogie oro macio ndi mahurite muno obikatu maundu tutu wabirie kuhura rwimbo na mareferi kiambia gakibao na kaifa umithiri igia kibao kiega tugitari kirahutia ku wabiririe high school kana aja ndire munini uguo no haria ndambiriirie to ni tukihurita na andu aingi muno no uyu ni uragiukire na ngoro njega nikio turahura nake nginya hindi iyo teo niguo yeah murugo to Waithaka wa Jane. Yes. He clip irathi na mbere mwina Tony Young mukina rwimbo ru ni rwao kuraringana ni riku twikite clip nyimbo rwimbo ru rathi atiriri na kono ndirikane Ora Tempire TV tugathikiriria thauti. Thauti twatigeire aya. Rwimbo ru gatiriri
Baby ona ingikahikania mado Rũina kwa atĩrĩrĩ. Kũgirĩka ndagirĩka mwana ndarĩra mũno ndeyũria karĩkĩ baby waniĩ ndagwĩkire matharaũ wanjĩkire mandikariganĩrwo baby ona ingĩkahikania mandũkariganĩra baby ona ingĩkahikania ndũkariganĩra githĩ ndarĩ ndaraca baby yakũringĩra mami ũkinye harĩa wenda ikwaria ma ndarĩ ndaraca baby yakũringĩra mami ũkinye harĩa wenda nikwaria ma no akinyire harĩa wendaga gũthiĩ. Ũrenda kũũria atĩa ũhoro rwĩmbo rũu rĩ nĩ rwau? Rwĩmbo rũu ti rwakwa. Rwĩmbo rũu nĩ kũrwenda ndĩrwendete mũno nĩ rũmwo mũndũ wĩtagwo Man Jogosh. Nĩguo. Na nĩ nyendete Man Jogosh mũno na nĩ njiguaga mũndũ ũcio ena talent. Na nĩ njiguaga ruo mũno hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ena talent araruta rwĩmbo rũkaga gwĩka atĩa gũthiĩ na mbere. Nĩ njiguaga ũru mũno na niĩ ũndũ ũrĩa nyendaga nĩ gũkorwo andũ tacio magĩkorwo makĩmenyeka mo, tondũ ingĩigua mũndũ ta ũcio nĩ amenyeka makĩria ya ũrĩa ndĩrĩ. Kĩu nĩkĩo gĩkeno gĩakwa, tondũ mũndũ ũcio akira na hinga maitho nĩ arĩkoragwo akĩndirika. Rwĩmbo rũu ndĩmũhakikishire ti rwakwa, nĩ rwa Man Jogosh. Ndakwĩra ũguo nĩ rĩrĩ. Yes. Sorry. Rwakoretwo rũgĩtrend nginya WhatsApp status cia andũ mũkina na Tony Young na andũ makauga rwĩmbo rũu makwenda ũkĩrurute. Rwĩta rwaku. Nĩkĩo rwakĩona ndakĩamba gũkĩũria kiũria. No, I have my own composition. Ndĩna nyĩmbo ciakwa niĩ mwene na no ngũthiĩ wathiĩ ũngĩthiĩ YouTube page, ũngĩthiĩ YouTube yakwa nĩ ũkuona update na rwĩmbo rũu rĩrĩa rũbatiĩ gũkorwo rũkiuma rũrĩa niĩ rwakwa. Niĩ ndĩna rũinaga atĩrĩrĩ, ndahũrĩirwo thimũ nĩ aya mwana nĩ mũrwaru ngĩrigwo kaĩ wĩ kũna wagĩrĩirwo gũkorwo mũciĩ ona nguaga thimũ ciaku inya ciothe ciĩ mtenja kaĩ waremirwo ramati mwendo na nĩguo warĩ ngatha kaĩ waremirwo ramati mwendo nĩguo warĩ Wanjirũ mwana nĩ kũmũca Wangeci mwana nĩ kũmũca ũiĩ Wangeci tũkarũrĩkĩria hau. Jiman. Yeah. Rwĩmbo ũiguaga atĩa rĩrĩa ũrahũra na marebe rwĩmbo ũkarikĩra nginya ũkaigua yes rũu nĩ rwa Ndeta Njohi? Niĩ nĩ nyendete rwĩmbo. Nĩ nyendete rwĩmbo rwega mũndũ aracagũra ciugo njega. Tũngĩthiĩ nawe ũine ciugo ingĩbananie nĩ ngũherera ndarama nathiĩ. Koguo nĩ wendete ciugo njega. Ũngĩturia kĩrĩa waitha kainaga rĩ nĩ kĩndũ ũngĩthikĩrĩria na mwana na mũndũ mũgima. Nĩguo. Na mũndũ wothe na mũigue mwĩ sawa. No tũngĩtiga kũina nyĩmbo ingĩbane ndingĩkũhũrĩra marebe ĩkĩra beat kana wĩte mũndũ ũngĩ. Niĩ ndiakaga gĩko. Nĩ ho rĩ wathiĩ mũndũ akambĩrĩria kũina ciugo ta icio cia waganu. Twarĩ Marindi. Wathire atĩa? Kĩrabu gĩtagwo Open View. He mũndũ wainire ũru mũno na nĩ hĩndĩ akoretwo mbia na gũtiarĩ ndĩramũngĩ na ngĩiga ndarama na ngĩthiĩ toro. Ukiwa ndo akahiga. Nĩ kahiga tondũ niĩ na mũndũ aina kĩndũ gĩgũcenjia ũrĩa gĩgũteithia ũrĩa na kĩndũ ũngĩenda kũigua rĩngĩ na rĩngĩ. Gĩtũmi kĩa warie na waithaka wanjĩ tondũ rwĩmbo rũu nĩwenda kũrũigua rĩngĩ na rĩngĩ na rĩngĩ. Na ndihũragĩra mũndũ ũtarĩ na ũngai thĩinĩ. Aca. Waga ngai ona ndũngĩnyona. Waga ngai ona ndũkũnyona. Waithaka. Yes. Wambĩrĩirie atĩa nĩguo ũgĩe? Niĩ reke rĩu njoke into music. My story about music ti hĩndĩ yambĩrĩria tondũ is a long story. Tũhutĩrie tu igũrũ. No nĩ ngũhutia igũrũ. Ndambirie kũina ndĩ mũnini mũno tondũ niĩ courage ya kũrũgama mbere ya andũ na kũina ndambirie ndĩ wa class 2. Kĩrathi gĩa kerĩ. Ya kerĩ. Kĩrathi gĩa kerĩ ndathomagĩra kũndũ gwĩtagwo Kĩambuthia. Mathioya. Kĩambuthia Primary School. Kũu nĩkuo ndambirie gũkorwo ngĩina. Ndaheirwo ndakinya class 4 nĩ ndaheirwo gũkorwo ngĩtongoria andũ harĩa mbere. Faredi. Gwitũ kwarĩ na around cukuru itũ yarĩ na andũ 900. Twathomaga tũrĩ aingĩ yarĩ na andũ 900 tondũ o kĩrathi gĩakoragwo na andũ 40. Na twakoragwo irathi ithatũ. Nĩ megũkinya 900. No nĩ megũkinya. Na nĩ wakoraga angĩ nĩ aingĩ nginya gũkĩra ũguo.
Koguo niwe waheo riu urinithagia riu ni nda othe makaigua message yaku andu magana manaite nairi andu magana manana manaite nairi ni ndaheirwo ngoro ngimatongoria gospel kani cukuru ni ndendete muno kuina na niĩ nĩngwĩra nginya nyĩmbo cia ndaci ndainaga na gĩkũri no ndĩrakwĩra ũguo nĩguo mami ndakamenye to ndaina hakorwo ndainaga atĩrĩrĩ mũcungũ ũrĩa ũrona harĩa handũ hena tũhũa twa rũci ũhandĩtwo mbĩrĩra-inĩ ya mũtumia etagwo Lucy ũcio eitire rĩu mami aigua njirĩte gĩkũri agwo rikĩrĩte kũrikĩra rĩu mami rĩ ndathikagĩrĩria the ones thikĩrĩria asenti ĩno ya gĩkũri arathikĩrĩria rĩu aseti ĩrĩa ya gĩkũri no akauga mwana wakwa nĩ araina nyĩmbo cia kĩ cia gĩkũri no ni ona my mom gũtirĩ mũthenya ona ũmwe aumire angirĩtie kũina nyĩmbo cia ndaci tondũ ona ndaneneha ũguo ndathi nenehete rĩ ndaingĩra secondary ona korwo ndiakĩrĩ mwega ũguo no ndangiragia nĩ ndainaga he rwĩmbo ndendete mũno kwanja ndĩ mũnini ndainaga ona mami akanjĩra rwĩmbo rũu nĩ rwega no ndiendete ũkĩina ndaci tondũ andũ moĩ gũkũ tũrĩ ahonoki rwarĩ rũrĩkũ tene arata gũtiarĩ mbeca ciokire na mũndũ gwĩtwo Kaisa rĩ nĩ ndainaga rwĩmbo rũu mũno by the way nĩ ndarwendete na niĩ ona rĩrĩa ndambirie rĩu tondũ ndarĩkia thukuru na mathĩna mothe marĩa ndarĩkirie namo ndoka Nairobi tondũ ndokire kĩa hinya ndoka Nairobi ndambirie kũhũra marebe wanyita Tajiman na ndiĩ gũtirĩ kĩndũ ndahũraga rĩu he njirĩ njio gũtirĩ kĩndũ ndekaga atĩa ko ndakinyĩtie kĩwango gĩa gũtuĩka Tajiman nĩ ndiendaga kwambia kũmahũra na nĩ ngenagĩra Ngai tondũ the day ndoka Nairobi ũguo ndoirwo mũndũ twaina nake etagwo Kinyau Junior Kinyau Junior rĩ niwe waheire stage yakwa ya mbere akĩhũrĩra keyboard ngĩina nĩ ndoĩ nyĩmbo tondũ nderutĩte nyĩmbo nyingĩ mũno ndĩ gĩcagi niĩ ndĩ gĩcagi ndathikagĩrĩria nyĩmbo cia ndaci no ndendete mũno gospel tondũ ona karĩ twagĩthoma thukuru ĩmwe ndona mwere industry twathoma kanitha ĩmwe twathoma kanitha ĩmwe na karĩ nĩ ndatongoragia yetagwo atĩa brigade na iratongoragia brigade reke gũcokia thutha hanini rĩu nĩ wacagũrwo wĩ class 4 ũtongorie ciana magana manana ma 99 mara kenda ma 99 nĩ ndatongoragia na ndainagia wega mũno by the way no rĩu he handũ hakinyire ndakinya class 7 class 8 ngĩingĩria this base ana ndagĩte base ndĩ mũnini no rĩu ngĩmĩingĩria wega nĩ ndambirie gũkorwo ndĩ na thĩna wa throat ngĩkorwo na thĩna wa mũmero ngĩkorwo rĩu nĩ ndĩrakorwo rĩu mũmero wakwa ti mwega no bado no ndahotire gũkorwo ngĩinithia na andũ nĩ manielewire tondũ nĩ marona I think nĩ getagwo gatũ ka adolescence mũndũ angĩcenjia adolescence I think so no nĩ ndendekire mũno thukuru tondũ gũtirĩ handũ music ĩngĩathakirwo itarĩ ho Waithaka wa Jeni ndarĩ na deputy mũtumia ndingĩmũririkana no nĩ anyendete mũno tondũ nĩ endete ndarĩ athiĩ kũndũ agakora arũme kana boys kũndũ maratongoria praise we amenyerete kũndũ airĩtu rĩu so niĩ kuma ndĩ class 4 ndatuĩkire nĩ ndatongoragia harĩa mbere na toniĩ tondũ ona brother ciakwa arĩa me mbere nĩo makoretwo magĩtongoria praise thukuru ĩyo nĩ twaovatekete thukuru ĩyo tondũ wakoraga wa Jane nĩo matongoragia praise thukuru ĩyo ũrĩa warĩ mũnene mũnini ũrĩa twokire tũtiganĩire nĩ gũtiganĩra twatiganagĩra ũyũ uma agatigĩrwo rĩu harĩ ũrĩa umĩire nĩ ndatigĩirwo yes mũrũgũ twa Jiman ndanjĩra atĩrĩ nĩo wanathiĩ kũhũra marebe ukona umuthi hatinathi uria hagiriire kana umuthi citinagicikana no akigwa yani ndona delivery ukwirigiriire
Asa Mũreveni ri ndathi handu ngahũra makaga gũcika tondu nĩ ndĩ fan wakwa. Wewe ukorwo Ndĩ fan wakwa. Ũguo ngĩhũra gũgĩtikwamba kũngenia. Anjia ngĩmatingĩkena. Ngĩhũraga ngĩhũra rwĩmbo nĩ kuona ũti rwĩmbo itainaga ida dansaga wa itha kainaga. Nĩguo. Ciothe ngĩhũra ngoragwo ngĩdance tondu no nginya yambe ndĩrũigue. Na rũgũkenia. Ũndũ mũndũ aheanaga kĩrĩa nakĩo. Ndũngĩaga kũngenia rũtingĩkenia ũyũ ũngĩ na ũyũ ũngĩ. Ũguo niĩ tũngĩthi kũndũ guothe. Kwĩgũrũ twathire marindi twawanjũria kĩũria kĩu. Wĩkora kũndũ gũtarĩ snare ya drum set. Ndabocirwo kuoyaga stool ndĩkahingĩrĩre twena timu wa Esther. Na mũndũ ũngĩ wetagwo Josan ndohagĩrĩra ũguo kamaikrofoni marindi nĩguo hũre kagambe kwakwa na mũtingĩmenya ndĩrahũra gĩtĩ nginya tũrĩrĩgia kĩrakiuma ũrĩa kwagĩrĩire ti arũ nĩ ndahũra rwĩmbo rĩe rũkandakaria hakwa ngoragwo ngĩhe andũ kĩrĩa kĩrangenia nĩguo na kamũira thiĩte he mũndũ gwĩtwo Waithaka wa Jeni nĩ nĩwendaga tu gũkaruta rwĩmbo rwaku gerwo nĩ gwakwa single ndĩrendaga kũrũruta aca nĩkĩ gĩtũmi nĩ hũraga country music rĩmwe na rĩmwe no nĩ nyendete kwamba gũcitiki ũndũ ũmwe na ngita ndarama nĩ tũkũhũra ngita nĩ tũkũhũra no kũrekondi ti cia nyingĩra cioka akiri aca mũndũ gwĩtwo Waithaka wa Jeni rĩu nĩ wakĩrĩkia na nĩ wakiuga rĩu nĩ reke gĩthũkũme ngĩũke Nairobi tarũmere ĩngĩ challenge yaku ya mbere yarĩ ĩrĩkũ we about challenge about challenge ndigakorwo ngĩmũhe mũthĩ tondũ ndĩame andũ akona mũthenya ũngĩ mwegega na ndĩ mwega makĩria ũguo nĩguo about challenge tondũ ndakũrania na challenge nyingĩ mũno tondũ reke ngĩkwĩre gũthiĩ handũ kĩrabu ũkaheo nĩ mũndũ stage urauga atĩa niĩ ko aini no matuĩke ndakwĩra ko aini no makorwo na ngoro ĩrĩa ndĩ nayo rĩ no tũkorwo nĩ ndakorirwo na ngoro njega nĩkĩ tondũ nĩ ndahotire ngĩkorwo ngĩmenya aini tũrĩ ega ithuothe na tũinaga wega ithuothe aini by the way nĩ ega mũno tondũ nĩo matũmaga mũndũ athiĩ handũ ikare thĩ ekete no ti aini aingĩ ũngĩthiĩ handũ makũhe stage wũine niĩ ndathiĩ handũ rĩu twanjia kũina na Kenyau rĩ Kenyau Junior ndĩmwendete mũno no mũndũ wakwa wa mbere gũkorwo akĩhũrĩra keyboard ũguo ngaina na ndiĩ mũndũ wakwa gũkorwo fan wakwa nĩ G-Man ndanyita gita ĩrĩa ndanyitire gita ũguo akorire ngĩhũra mathogothanio no anjĩrire we no ngũhũrĩre manebe free of charge nĩ ũrĩa ona wĩna kĩo no ingĩgakinya hau rĩ nĩ ndagereire challenge nyingĩ tondũ gũthiĩ handũ kaheo nĩ mũndũ marebe rĩ nginya gũbundithio macio marebe rĩ nginya gũbundithio macio marebe nĩ ũrakora is bado nĩ challenge niĩ ndabundithagio nĩ Salim na anyonagia ũrĩa marebe mahũra no tũtigũtinda hau we ena maũndũ make arathiĩ gwĩka atĩa harĩ gũcugurĩkĩra reke ngwĩre gũkorwo wĩ hau gũkorwo hau nginyĩte challenges nĩ nyingĩ mũno challenges ona nĩ ndaigua nginya ndacoka thĩ kamũira thiĩte he mũndũ gwĩtwo G-Man rĩ nĩkĩ wacagũrire G-Man ti kũmũcagũra ndamũcagũrire nĩkĩ wakiuga reke tũrutithanie wĩra na G-Man gũtirĩ kĩndũ kĩega ta mĩbango ya Ngai onake ũngĩmũria twarutanire kũndoĩ no mwakorire mwĩ hamwe twekũrire twĩ hamwe tondũ ndageretie kũhũra mũgithi na andũ angĩ tũkahũra but gũtirĩ kĩndũ kĩega ta chance ya Ngai gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gũkorwo wĩna ngoro njega tondũ ũngĩkenera kĩrathimo kĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ no nginya Ngai agakũrathima Ngai ũndũ ũrĩa endete na njĩre andũ hitho ũmũthĩ Ngai ũrĩa endete nĩ mũndũ ũrakenera kĩrathimo kĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ the moment ndakenera kĩrathimo gĩaku gĩakwa gĩũkĩte gũka mũndũ gwĩtwo G-Man mĩaka 5 ĩroka ũreyona ha nĩ mĩaka 5 ona tũgakĩonana nawe ngĩkorwo thiĩte kũraihu mũno no itanathi mũno ngwĩra kĩũria ũrĩa Waithaka twacemanirie atĩa ĩtagwo fit
ona fit ko wina kindu kia mundu ngina ni aragabatara gukinya haria ri Ngai no nginya munyitithanie muteithanie mukinyania mukinye haria murenda taguo fit tutitarageria ona ndiramuritie muthenya gwe twautanire kwanja twambiria atia no we na tutigera tumaundu twega uguo andu mangeciria ati matuone turugia meci tuko tunyorokete uguo mbere yothorete no nginya ugie giko niguo mbere yothorete akereguo ona kana ijare akindira horo jo ai Ngai waithaka guo thithi ai sorry ni mumara guo thithi Geithia mwiroreri wa kiria TV no ya Temptation ndoka guthukiria muthuri uyu interview tondu onake no athukirie yakwa no hura ndarama takiria toregaya ndihuraga ndarama ihuragwo ni akorino ni muru ni agira ene ndoka kuga hai muthuri uyu ni tumwendete muno thank you na ni mundu mwega na ni ndathi ni ndiuka yakwa na we smart baba itu ni muthaka thank you ni uraina next thank you sa ndireke muno kana ite ocio agitwo 90k kamso niaguka gugeithia jeshi no haha niakiona ni muruta wira mwega muno tuma hari we G-man kamwira kana ite agukite gututeka mateka haha uguo he kindu uge watariria kite go fit turi hau guguo ri mundu ungi angigiuka auge aca ni ndakuhe offer no ya bia ici uri thaka gwakwa na ndu rwimbo kirabu-ini giakwa no wadi weyo ni uria huraga rwimbo ri ndungihota kundiha ona ithaka ti kundiha ndihaga goro undu kiria kihuragwo ngika mathabu igue mundu ungi angihura na nie hure nie ndungindea no ndutire free ariko rutwathia kuria wira ukero we over qualified we mugi gukira ginya manager kana mwene ginya ko ndungiheo wira ti kwaga waga wira ni guthii wathuka make kanyo igira kumakira kindu kiuru gitumigia tuhure na waithaka thikũ ciganona thikũ ciganona tondu mwage tumenya muthe ithu tumenyanire tuthe cio ni nyuma tumenya juzi ngirekereria tondu ndiakiona waithaka Jane ni he handu agitwo athia-ini covid hari we wita G-man ikofikitite atia ndina uru naci yukite wega Ngai ndoragio ciuria niguo waithaka Jane thank you niguo uko uhungire page yaku geru urithia live ugacabu ona wika mwina G-man yomirie ati niguo uge nireke hingura nyamwiro ni kuhingura page yakwa ona ndari maiciria-ini makwa but there is a lady called Regina Gashuma ni wajerire wa Jane ni ufati uko ukihingura page. I didn't take it serious ajerire ngeri gwatere ndabire kuri ni uri andu nimekunjitikira kana matikunjitikira no riu thina wega wakwa kana thina wakwa ri ni I trust myself ngehingura page na that page by the way is doing good excellent work na heria ndahingũrire page na ngĩanjia kũingĩra live Facebook tondu ngĩingĩra Thursday ndĩingĩra Facebook live na ngĩkorwo ndĩna followers na ngona few ndĩna followers at least no gũtirĩ kĩndũ kĩgata kũingĩra live ũgakora ĩna followers ũcio nĩ ũndũ ũcio mũndũ ũrĩa watũmire hingũre page ya Waithaka wa Jane nĩ Regina Gashuma na anjĩrire Waithaka nĩ ũbatiĩ gũkorwo wĩna page. That's what I did. Igora page. And I didn't expect that, but God is good, but all is going well. Yeah. Egai. Mweru wa Tempa TV, ndaka Waithaka wa Jane he andu agitwo gakiine. Nuko ni ara ona gitio kinene ngogirikiria hau na kamuro tureketie turikiana rwiko. Mundu ni akirikiria baby. Kimutagia ngoro agakena. Ejiguaga jiganeire muno ndiri atwi nawe marikia ati tondu haguthakara wikuo muno
na mĩtugo yaku mĩkindĩrĩku gũgũtwara gwitũ mũciĩ wa mami wonage hakuhĩ ngaiganĩra atĩ wonage hakuhĩ ngaiganĩra. Thank you. Ngirendo yake Morori wa Tempa TV nĩ ngatho Adisi ngagetwo Joe the big boss na Waithaka Jeni andũ magogoreku andũ mahanyone YouTube ũgetha Waithaka wa Jeni nĩ ũkũnyona YouTube na bado wajetha Facebook Waithaka wa Jeni nĩ ũkora page yakwa hau like na follow na yes na tũriona na kũu nyaguo Jimon andũ magogoreku masiraidiko ona Waithaka no wanyona sa ngatho mũno ngira hende wengi salute. Thank you. Ino ni Tempaya TV, njorua cia rũrĩrĩ.